Iruini riria riandikirwo ministry ya kigina ni kanjo ya magavana iguru rigie kwigucia kurekereria ciringi bilioni 72.7 mbeca cia mahuthiro ma county cia mwaka wa kigina wa 2021-2022. Magavana marorota ministry ya kigina ni kwagarara gicunjie kia 219 gia gatiba ya bururi kiria giathite ministry no irekererie kigina giki ihinda-ini riria riamuritwo ni watho ni gugwitikiria mihango ethi na mbere ta mutugo thiini wa county. Ikaya riri riukite riri gukoretwo na utebebu hari utungata wa muingi thiini wa county na gucererwo kwa marĩhi ma mĩcara ma aruti wĩra a county thina uria ucungĩrĩirwo ni wagi wa mbeca. Ithi watho ni very clear, PFM Act is very clear. Mbeca ciagĩrĩire kũrelease as and when the schedules are due. Riria gwatuĩka kahinda kau nĩ gakinya ga kũrelease ciagĩrĩire kũrelease. Noguo nĩ kuonania treasury nĩ ĩrauna watho na tutiga impunity na nitugete ugo maita maingi tutiga impunity ya kuna watho. Hari kigina giki bilioni 10.4 irarekererio kuri county 16 ira ni hamwe na county ya Makueni, Wajir, Isiolo, West Pokot, Nyeri, Kakamega gatagati-ini kaingi. Riri county ciothe 47 irateta kwa gukinyirwo ni kigina gia ciringi bilioni 31.5 iria bati gucikinyira kiambiriria-ini kia mweri uyu. Murigo-ini uria ucuhĩrĩire ministry no ciringi bilioni 30.8 irabatie kurekererio kuri county 46 itiri iracikinyira na ciabatie gukorwo ikinyĩire county ici mweri-ini wa mwambĩrĩrio wa mwaka uyu na mbeca-ini ici no county ya Mombasa yamũkĩrĩte gĩcunjĩ kĩayo. Dawa mathibitari-ini na maundu maria mangi ona mo nĩigũkorwo iki-affecto ni undu wa gucererwo gutwara mbeca county-ini. Ikugia crisis umenye uria tureka tura-affect devolution in essence, devolution tondu ni kuga services iria ciatigeirwo devolution kana iria devolved ni gukorwo iki affect ni undu wa ruo ruria nyonete andu makiria Nyeri tutie twakinya handu ati thibitari gutire dawa na mathina mangi maingi mena Muikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ya Senate gĩkigina Charles Kĩbirũ arauga makaya marĩa maumĩte thĩinĩ wa thirikari cia county ti makunĩrwo ritho na kuona maũndũ maingĩ nĩ marũgamĩte kwa ihinda rĩrĩ. Kamĩtĩ yake nĩ ĩharĩirie kũrutĩra thamanji minister wa kĩgĩna Ukur Yatani acoke ciũria cia kĩrĩa gĩtũmĩte egucie gũtangĩkĩra igai rĩa thirikari cia county. Finance and Budget Committee nĩ gũkorwo gĩikara thĩ next week na summon CS atwire gitumi kiria gitumite mbeca nyingi uguo 72.1 billion ikorwo itaririceirwo county. The implication kana kiria uria guthiete na mbere ni kuonania muriithi gutirahotekeka andu matirahota gukorwo makiheo services ni undu wa kwaga mbeca. Kanjo ya magavana irenda ministry ya kigina ihanyuke kuhingia bata uyu wa muira maundu maharaganite makiria matura-ini. Reportera Inooro TV Jitagwo Julius Kareithi wa Munene.